Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro, mũndũ akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini. Wendo nĩ ũrugarĩ ũingĩraga ngoro, mũndũ akariũa mwĩrĩ wothe nĩ kũimajini. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Gateng'era ngarĩo nĩ wendo ta njohi ndakũimajini. We nĩwe nyonaga thakame gateng'era, ngarĩo nĩ wendo ta njohi ndakũimajini. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, we wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Ũtũmaga njĩjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe darling. We nĩwe ũtũmaga njĩjite maithori hĩndĩ ĩrĩa ũhete wendo waku wothe wothe darling. Nyau ĩrĩaga mbĩa, kĩiyũ kĩrĩaga ngũkũ, nyota ĩrĩa ndĩ nayo ya wendo noyo ngĩnyotora. Tauti ya kireru, tauti ya njohero, wahutia njegeke mũnyendi nĩ ũkũimajini. Mwiroreri mwende wa tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ, tuoka o rĩngĩ, ĩĩ tuoka rĩngĩ, tũkwĩra o mũthenya wa kana wona cihanda thaa 2 cia ũtukũ, gũtirĩ ũhoro atĩ wa kũra, gũtigĩra atĩ ndũnakorwo ũkĩhĩtũkwo nĩ kĩbindi gĩaku kĩrĩa wendete mũno makĩria kĩa Kĩndũ wa niĩ. Ta rĩu we nĩ wakĩigua nyau ĩkĩrĩaga mbĩa, nakĩo kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ, we mwĩroreri wa Ithaga TV ũrĩaga kĩ? Na we mwĩna mwendwa waku mũikarĩte hau tahutia kĩreru, tahutia njegeke, no we tiga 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 tiga. Nĩ tabarĩra ya Kĩndũ wa niĩ, na ririkana tũkoragwo tũmagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda. Kambuni tĩngĩ nĩ kambuni ya AMG Realtors, arĩa makwĩragwo tuĩke mũigithia mũgĩ. Nĩ wega ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ, nĩ amu makoragwo makĩendia mĩgũnda, na ta imagine no matigagĩrĩra atĩ ageni arĩa moka mũthenya wa ũmũthĩ harĩ arĩa marĩinũka na shopping voucher ya ciringi 1000 ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 1000 ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 1000 ĩngĩ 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 na ĩngĩ ciringi 5,000 kuma gwa kambuni ya AMG Realtors o ũndũ ũmwe na iheo baribari ĩndũ akĩigua nĩ andũ wega ũrĩa gwĩka macekenere nĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria wambĩtie na harĩa Facebook AMG Realtors ũthiĩ website www.amgrealtors.com utuike wa kũmaceka ona nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria niĩ ngũgũtũma ngũhe homework ũrore wone nĩ andũ etĩkĩrĩke wone nĩ andũ ega nĩ andũ matarĩ na mawara tondũ kĩndũ kĩao kĩrĩa makoragwo mekĩire mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo integrity na ta imagine no matugĩte ageni aitũ ĩndũ igua nĩ andũ ega yes korokeranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba 0796 888 555 ona we ũratũrora wĩ diaspora no ũkorwo ũkĩigithia tĩri-inĩ na kambuni ya AMG Realtors nĩ amu gũtirĩ kambuni njega mũno makĩria kũndũ na kũndũ nginya nja wa bũrũri ta AMG Realtors. Yes, ũrĩa tũgwĩka rĩ niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na gũkũ nĩ gwa Ithaga TV ũtuĩke wa gũtũbuata nenda citũ ciothe cia kinyanĩria ona ithuĩ wathiĩ Facebook ũtuĩke wa gũtũfollow Ithaga TV official ona YouTube Ithaga TV ũsubscribe nĩkĩ tondũ wa rĩrĩ show ĩno Gĩthaka TV-inĩ rĩ ĩrĩ o harĩa YouTube na wathiĩ TikTok managĩ mothe mekũ me TikTok ya Ithaga TV ũguo tũbuate ithuothe na nĩ tũgũkena ũrĩa tũgwĩka rĩ tũgũthiĩ kwao mĩciĩ tumamenye by the way niguo tukiingira muthako-inĩ rĩ ukorwo kimenya urakorwo kirorera na nĩ akuma kũ no muthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre nĩ Rĩabai na Kariobangi South nĩ Rĩabai rĩ kana nĩ Kariobangi South mũrenda vocha ĩthiĩ kũ ĩthiĩ Nairobi ĩ kana ĩthiĩ kũrĩa Kiambu ũrĩa ũgwĩka rĩ ũgũkorwo ũkĩanĩria hamwe na ithuĩ ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra namba itũ ĩyo ũrona hau ũguo na ũngĩenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ ĩyo namba noyo ũkũhũthĩra nawe wĩinũkĩre na kĩ na vocha na ndũngĩũka wĩika mũka na kĩndũ waku okorwo ndũrĩ rĩ nĩ haku tũthiĩ kwao mũciĩ tuone kariboti tũcokererie. Right, amukira ngeithi ciakwa mwiroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV nĩ ikĩreka rĩngĩ rĩgemu makĩria rĩa kĩndũ wa niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri nĩ ikĩreka rĩkinyanĩirio nĩ mũndũ gwĩtwo The Isaias nĩ ũraririkana ndungata theru ikĩreka rĩthiru thutha wa gũkorwo matunyitithĩtio vocha nĩ The Barnards maratũnyitithania na kanda ĩ haha igũrũ wa mothe rĩ ũtungata wa gũkoe na kĩremba nĩ ũhutainie na atĩ gũkorwo twĩ Rĩabai hakuhĩ na gatoreki ũguo nĩ kuga na njĩra ciothe nĩ tũnyitithanĩtio na ũtungata wa ndungata theru reke tuone kana nĩ ndungata theru junior ndĩrenda tũtonye tondũ twĩ bara nĩguo tuone ikĩreka rĩrĩ rĩgĩkinyanĩra twende kazi no mũthĩ ndĩraigua kũina no he handũ twĩ kanitha-inĩ so reke tũtonye kũti gũkũ ene kuo Jesu nĩ mũrĩithi yagiuka Karibuni sana ndungata theru agĩtũhe namba kamũtaraini gĩ kanitha kana kĩ reke tuge atĩrĩrĩ akũinũ mamenyaga na iremba na nĩkĩo twĩ haha akiona atĩrĩrĩ mũkũinũ ũrĩa ũngĩ nĩ aheana ũhoro wa wendo na nĩkĩo twĩ haha. Ah, right tambe ũtwĩre marĩtwa maku ũcoke ũtwĩre kana wĩ wika gũkũ. Niĩ njĩtagwo Meshak Mbũrũ wa Nduati na gũkũ nĩ Rĩabai na ndĩna mũndũ wakwa gũkũ na nĩkĩo ngwenda ndĩmwĩtĩre nĩgetha mũkorwo mwĩ karibu sana tondũ mũciĩ nĩ wa mũtumia no niĩ nĩ niĩ tũkaga hwainĩ. Meshak mwĩte we my dear kĩndũ wa niĩ bibi yakwa twĩna ageni. Karibuni mũno. Kũhana atĩa? Kwega biũ biũ. Atĩrĩrĩ amba ũtige ndatũkonfamire marĩtwa maku no twĩre kana nĩ kĩndũ waku kuhĩrĩria ũmũkuhĩrĩria hani. Marĩtwa nĩ Rose wa Meshak no nĩwe kĩndũ wa niĩ ĩni. Haya mũkoretwo kĩhiko-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa? Since 2018. Hinya ũyũ wothe he handũ ũrĩire kana hena matunda maguo? Mena matunda maguo twĩna kana kamwe na inya tũrathimĩte na kairĩtu karĩa getagwo Ariel wa Njirũ. Nice. Na ndĩkĩmũtuĩte mami na nĩkĩo na nĩ gathaka. Kena mĩaka igana? Thaa ici kena mĩeri 5. Yeah. Aha. Nice. Rĩu rĩ tambe ũtwĩre atĩrĩrĩ kahinda-inĩ kau mũkoretwo na tũkona matunda ma hinya ũyũ ndũrĩire rĩ mũtungataga kanitha ũmwe? Yeah, yeah. Tũthiaga kanitha ũmwe despite ya gũkorwo ndiĩ na kĩo niĩ nĩ mix ya mũndũ na mũkũrinũ but kanitha witũ tũciaga ũmwe. Wĩtagwo atĩa? Tũthiaga kanitha wa priesthood harĩa Kamũtĩ-inĩ under Pastor Zakayo. Yeah. Nĩkĩĩ wonete he kanda ĩno? First thing kiria kia ngucereirie muno kiria ndoinire kia mbere muno maitho make ni mangenirie biũ. Koguo ni amenyagirira maitho hindi ciothe agatambĩte kumenyerera ngoro. Kitu ingine ni angenirie ni mwanake muhonoku. Ucio ni undu wa mbere undu ndatũire ndĩrirĩirie muno. Ndendaga mwanake muhonoku, mundu tũtekũgiana, mundu ũtanyuaga njohi, and thanks to God ni ndathimire nake. Yeah. Mwanake muhonoku. Aigua Filipe mwanake muhonoku. Anyway, riu ri nituge uhoro munene mbere ya maundu mothe niguo na tutigukiria hau. Shopping voucher ni twaheirwo namba. Ni urona kama gukorwo muri akorino mbere. Gukorwo kiyo voucher. Ndakigwire atiriri iyo ni ithu turinuka nayo tondu haha tutukanitie mukorino na mundu niguo guhatia andu ingiurira ndingiurira he mundu na ndingiurira he mukorino koguo kugwa moko-ini mau maitu. Exactly. Uhoro ucio ni urekira mukonde kabisa. Raini nĩ kiria. Kana ni gagikira kiremba? Riu tuge like mother like daughter. Ĩni. Koguo ri twire awanja atia turetha namba igiri kana ni mwitikirite kuhotwo riu tugithii? Nĩ ithuĩ number 1 riu turetha namba 2. Ĩni. Reke tuke kuri wanja reke meharirie niguo tuthie studio niguo. Ĩni. Haya, karibu sana. Mukuri no tini. Muku twende kazi. Kirago. Hello. Hello, horo waku Kirago? Timuru. Ni wanja wa Wambui kuma gwa Ithaga TV. Okay. Na twi haha uguo God's Ministry International Church. Okay. Ni tukinyite kana? Ni mukinyite no hau kidogo mukoka muingirire njira iyo. Aha, ndĩrona gakari kamacini ke hau kaburuge kandĩkĩtwo KPW. Yes, hau mũrango-inĩ ũcio. Oh, nĩguo nĩ gacĩra gaka. Kũu nĩkuo. Oh, okay, nĩ tũgĩkinyĩte basi. Okay, kĩreke. Okay, okay. Haya. Ũhoro. Yes. Yes. Niki mwathakara ũguo? Riri wa Ngai. Riri wa Ngai. Fi kabisa. Ani twagĩkinya. Tatwĩre marĩtwa maku mothe marĩa me kĩbandĩ-inĩ. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo James Furugo Kĩrago. Furugo umĩte kũ? Nyumĩte mwena wa Murang'a. Kiriaini. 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 Haya, kĩndũ wa Furugo takwĩrĩria haha. Ũhoro waku? Mwega. Ndwagĩthakara mũno. Thank you. Ũthakaraga ũũ? Ĩĩ. Akũigĩte wega biũ. Mũno. Haya, ha marĩtwa wĩtagwo atĩa? Nani njĩtagwo Nancy Njeri wa Mwangi. Umĩte kũ? Ona ni nyumĩte o Murang'a. O Murang'a. Handũ hetagwo Kamacharia. Haya, mũndũ gwĩtwo Furugo kuma Kiriaini na Kamacharia rĩ, kairĩtu gaka wakarutire kũ? Kairĩtu gaka twacemanirie nako thukuru. Twathoma na kĩrathi kĩmwe form 1. Hau nĩho ndonire nĩ mũrata mwega. Kuma form 1 tũgĩkinya form 2 niĩ ngĩthama thukuru. Na after that thutha wa mĩaka ta 7 8 nĩho ningĩ twacemanirie ningĩ ngĩona haha rĩ ndakira nĩ ngũrĩrwo. Mwacemanirie kũ rĩngĩ? Twacemanirie rĩu twacemanirie rĩu niĩ ndĩ wĩra nake akoretwo na akĩingĩra o rĩrĩa arĩkia campus. Yeah. Haya, mũndũ gwĩtwo nĩ Jerry, mwarĩ kũ? Nĩ hau mwananĩire nake? Tũgĩũka kuonana rĩa kerĩ, although nĩ twaragia, no tũgĩũka kuonana rĩa kerĩ kwarĩ 2019 na ndokĩte gũkũ town, ndarĩ internship na kũrĩa Nairobi Hospital, I'm a nurse. Rĩu hau nĩho ndorĩte njĩra in fact, ona ndorĩte handũ hetagwo Luthuri. Kumbe nake arutaga wĩra hau tũgĩcemania rĩngĩ. Na rĩu kahinda kau nĩ twahĩtanĩtie thimũ-inĩ koguo tũtiaranagĩria ta wiki ta igĩrĩ ũguo tũgĩcemania njũrĩte. Rĩu hau nĩho ũrata wagĩcokire. Ũrata ũgĩcoka. Furugo. Nĩkĩ gĩakũgucĩrĩirie rĩu tiga harĩa ha form 1 rĩ, rĩu haha nĩ kairĩtu rĩu kanenehete kagĩte kamwĩrĩ nyama ikamwĩtĩkĩra, nĩkĩ kĩu gĩakũgucĩrĩirie? Kĩrĩa kĩagucĩrĩirie mũno mũno akorwo kĩndũ kĩmwe twahotanĩte nake wega mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ kwaria ũhoro wa Ngai, mũndũ ũragũteithia kũmenya Ngai zaidi, mũndũ mũrateithania kũhoya. But ino no nĩ ndonaga mũndũ ũyũ rĩ ndakira rĩ haha nĩ ndĩrona mũndũ tũrahotana na nĩ ndĩrenda mũndũ gĩbarũ gĩakwa. Koguo rĩrĩa ndamuonire rĩa kerĩ rĩu nĩho ndanjie kwanjia rĩu mbere ĩyo ndikagia mistari no hĩndĩ ĩyo ndonire aca we rita rĩrĩ rĩ ndikwenda njũrĩrwo reke ndĩyarie na nĩho ndanjĩrĩirie. Mũndũ wa Ngai no kwĩyaria hau tiho ũkĩmwĩtĩkĩra. Haya, Jerry, nĩkĩ gĩatũmire wĩtĩkĩre kanda ĩno? Nĩ niĩ ndamũringagĩrĩria tũthiĩ CU. Na ndarĩ mwega, reke njuge ndarĩ mwega tũmĩtugo twĩ thukuru. No rĩu ũndũ ũrĩa wangenagia kũrĩ ye nĩ mũndũ waiguaga. Ndamwĩra tũthiĩ CU agoka tũgathiĩ. Koguo nĩ ndonire nĩ mũndũ wĩrĩndĩ gũthoma. Na rĩrĩa akĩkire the first step ya gũikia mistari rĩ, na tondũ nani no ndarĩ na likes, ndiarĩire marĩgu. Burugu, rĩu haha hena ũndũ mũnene wa shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000. Nĩ ũmũ kuma haha gũthiĩ studio kũrio ciũria ya how well do you know your partner, ũĩ mwendo waku na gĩkĩro kĩrĩkũ, nĩ mwona tarĩ yanyu kana nĩ yarĩa? Kĩndũ kĩmwe ndigana kwa igana kwa ihinda rĩrĩ tũkoretwo in friendship na even in relationship, ndĩrona ta 90% ndĩmũĩ. Nĩ ũmũĩ kũigana? Jerry, shopping voucher nĩ yao? Nĩ itũ. Wĩna ma? Shopping voucher nĩ yao Burugu? Ĩyo nĩ itũ, sure bet. Ũguo nĩ yanyu? Sure bet. Ona nĩ meharĩirie rĩu tũrathiĩ studio tũingĩre mũthako-inĩ wa tabarĩra ya Kĩndũ wa Niĩ ĩrĩa ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Tũthiĩ. Bas, ĩndũ akĩyonera nĩ wamamenya, nĩ wamenya marĩtwa mao, nĩkĩ kĩamagucĩrĩirie harĩ ũcio ũngĩ, nĩ wakĩiguĩra othe meĩtĩkia voucher nĩ yao. No ta makago tũtingĩhana voucher igĩrĩ, voucher no ĩyo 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 ĩmwe. Nĩ tũkuona kana nĩ Kariobangi South kana nĩ Riabai Kiambu. Twambĩrĩrie na mwena ũyũ, tũmwĩte bamĩrĩ ya rĩu ũngĩrĩ mũrathe korwo wĩ mũthigari. Ine ine ũngĩrathĩtwo. Ehe, family ya the Meshak. The Meshaks, eh? Yeah. The Meshaks. Makofi. Haya, mwena wetu mwita family ya the ya Kirago. The Kiragos. Yes. The Kiragos. Takwĩrĩria hau ũguo. Mũthĩ nĩ inyuĩ atongoria. Ngwehereria hau mbere. Yes, nĩ inyuĩ aheshimiwa mũthĩ, nĩ inyuĩ mũkuga. Family ya The Meshaks na family ya The Kiragos. Mawatho ma mũthako wa Kĩndũ wa Niĩ nĩ atĩ ũrakorwo ũgĩcokia kĩũria na sekondi 30 na gũtirĩ kweherera mwendwa waku kana kũmuonia na njĩra oro yothe anja ya kĩũria kĩrĩa egũkorwo akĩũrio. Nĩ amu waya gwĩka ũguo waya gũtuĩka disqualified kana kĩũria kĩu gĩgũtuĩka automatically disqualified, na ũguo nĩ kuga atĩ nĩ mũgũkorwo mũtete point cianyu. Ũguo nĩ wega gũbuata mawatho marĩa mothe mangĩkorwo makĩagĩrĩirwo gũkorwo magĩbuatwo tabarĩra-inĩ ya Kĩndũ wa Niĩ. Arĩa marahotana marainũka na shopping voucher ya ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 iria ciumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. AMG Realtors, wĩigithie na kambuni ya AMG Realtors. Na namba 2, ndikwenda kũmomĩrĩria nĩ amu gũtigatuĩke he gũka namba 2 nĩguo macindane wega. Nĩ mekũinũka na kanyamũ kĩrĩa metekũinũka nakĩo rĩ nĩ voucher, no nĩ mekũinũka na kĩheo. Ta rĩu no aingĩre hau thĩinĩ akore kĩheo, tũtikuga nĩ kĩĩ, ĩtiguo? No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ kwĩna ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ngiri ĩngĩ na ĩngĩ, ĩngĩ na ĩngĩ, ĩngĩ na ĩngĩ, ngiri 1, 2, 3, 4. Ĩmwe nĩ yakwa. Haya, rĩu ũrĩa tũgwĩka tũkũingĩra mũthako-inĩ wa ciũria cia ũmũthĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrambĩrĩria na atumia. Yes, tũigue kana nĩ moĩ mwendwa wao kana ndokwĩĩtĩkia. Tũrambĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Jerry. Jerry ũrĩa wĩ mwena ũyũ. Jerry, wĩtagwo Jerry by the way? Jerry Rose. Rose, eh? Yeah. Twambie na Rose. Tũkwambĩrĩria na Rose. Rose A. Rose A. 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 Rose A. A. Ĩkĩ nĩ ũragĩa? Kana nĩ ũragwa? Ai, napata. Nĩ ũragĩa? Ĩ ciothe. Ah, ke tuone. Jerry, Rose Jerry ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Na ũthikĩrĩrie kĩũria. Namba ya mũnyaka ya mwendwa waku nĩ ĩrĩkũ? Nĩyo ĩtagwo lucky number, na ũrore mwĩroreri wĩ harĩa mũciĩ ũrakwĩrorera. Lucky number I think nĩ namba 4 birthday yake. Wĩna ma? Namba 4 birthday yake. Kĩũra kĩamba gwĩciria. Nĩ gũcenjia? Aca, ĩkendiga gũcenjia. Ndũgũcenjia? Haya, okorwo nĩ agĩa hagi, okorwo ndanagĩa ndũkamwĩ hagi. Mũndũ ũgwĩtwo Meshak. Ndũkuona ta ũkũgĩi? Roho mũtheru nĩ aracera. Nĩambia tene. Ameshuka. Haya, andũ acio nĩ makorwo makĩgwatĩra maxi 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy. Nancy ĩ. O nĩ hoitie kũhithaga. Nĩ watinda horerete gũkũ Nancy. Na kĩrago nĩ kugĩte. Nĩ ndona. Haya, Nancy kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Onake etagwo Nancy Jerry. Nancy Jerry kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Gĩkĩ nĩ ũragwa, itiguo? Gĩkĩ nĩ ũragwa? Tarora mwĩroreri. Haya, kĩũria gĩkĩ ndĩrakũria atĩrĩ Nancy. Haya, gatagatĩ kanyu inyuerĩ nũ wendete kana ũtarĩ thĩna wa kũrara kwene? Ũtarĩ thĩna wa kũrara kwene? Niĩ ndĩ thĩna. Na wanĩra tũkũigue. Njĩmũ ndarĩ thĩna. Ndarĩ thĩna? Ndarĩ thĩna i? Ndũgũcenji, ndarĩ thĩna? Wĩna ma? Ndarĩ thĩna. Ũyũ no arare nginya haha. Aya ĩ. Wĩna ma? Aya, okorwo nĩ agĩa kĩhagi, okorwo ndanagĩa tigana nake ona ndũkamũhe. Aya, andũ acio nĩ megwatĩra maxi 5. No arare nginya kĩrĩa? Ona haha. Ingĩmwĩra ndũgoke. Haha nĩ akũrara. Nĩ twakĩigua. Haya, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo, tũthiĩ mwena wa athuri na tũrambia na mũndũ ũgwĩtwo Meshak. Meshak ĩ. Ya. Ya. Ĩ. Gĩkĩ nĩ ũragwa, ĩtiguo? Ndingĩtĩkĩra. Ndainie kiria. Ndaigua nĩ waigua kĩũria. Meshak, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Ya. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Wega biũ. Wega biũ. Ya. Meshak. Ĩ nĩ ũyũ. Ũngĩtua gũtwara mwendwa waku handũ dina. Handũ hwaĩ-inĩ. Dina ĩtiguo? Mũtigĩte kana nĩ kahũnu, nĩ gatigĩrwo iria, wamũtwara dina. Na nyũmba nĩ ndĩhe. Ũrona ta angĩkĩra gakuo ka rangi ũrĩkũ na gakinyĩte ha? Kĩndũ kĩa mbere ndangĩkĩra nguo ndaihu. Rora mwĩroreri. Kĩndũ kĩa mbere ndangĩkĩra nguo ndaihu. Kĩndũ gĩa kerĩ nguo ĩrĩa angĩkĩra no ĩkĩre nguo ya pink. Pink. Yeah. Ah, wow. Rangi wa pink. Yeah. Na nguo ndaihu. Yeah. Na mwathiĩ dina. Yeah. Ti kanitha? Aca. Dina. Yeah. Na ĩkĩra ũguo nĩ ũndũ waku peke yake. Yeah. Wĩ ika tu. Ndĩ wika. Ũguo ũhana Meshak. Tũtarĩ na andũ angĩ. Ndĩ wika. Ĩ. Yeah. Na nĩ waku? Wakwa. Biũ. Ĩ. Ma. Biũ. Okorwo nĩagĩa mwĩhagie, okorwo ndanagĩa tigana nake. Andũ acio nĩ makora magĩte maxi 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo. Nĩkĩ? Nona arĩa makenagĩra arĩa angĩ magĩka atĩ. Ehe, tigũkena. Tigũkena. Nĩkĩ ũreka mũtharaba? Ndihoya ndaikia kĩu kĩngĩ menye. Haya, nĩ akorwo akĩgwa ta mwĩre ũngĩkĩra kĩ? Na karangi ũrĩkũ ta mwĩre? Ta mũrore mwĩre. Mburu? Na isikuwe mrefu sana. Ta mwĩre babe, ingĩtua gũthiĩ kĩrĩa? Ũngĩtua kũndwara dina? Si unajua tu ni mimi nawe. Uko ndingĩkĩra ndaihu ndĩrahitha kĩ? Shughuli. Mwĩre karangi. Karangi si unajua maikara. Gani? Obvious. Igwe no ugire pinki. Waruta ko pinki. Pinki reke njuge atĩrĩrĩ, we used to nĩ tũhũthagĩra rangi wa pink mũno because we love pink, white. Na kwereria maiki wega? Pink, white and blue. Yeah. Tukabanga kiuga ciothe. Tũtigwo tũkĩmenya nĩ nakũ. Ona ũrĩa wate. Ai kana vocha. Ai ai. Aya, tũgĩthiĩ na mbere andũ acio nĩ makorwo magĩte maxi 5. Nĩ amu we agĩkĩra gakuo ka blue gatarĩ karaihu gaki. Ũcio nĩ kũringana nake. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago. Kĩrago ĩ. Gĩkĩ nĩ ũragwa itiguo? Maheni. Oh, ndaigua nĩ waigua kĩũria. Haya, ũthikĩrĩrie kĩũria. Mũngĩtua gũthiĩ handũ kũrĩa na kũnyua mwĩna kĩndũ waku ũgwĩtwo Nancy Njeri, nĩ ũkuona ta switi waku nĩwona Nĩ ũkuona ta angĩrĩha bill ya mũthenya ũcio? Igana kwa igana no arĩhe. Wĩna ma? Ĩĩ. Oho. Ũyũ no arĩhe. Ona ti ĩmwe nĩ arendwara outing na akarĩha the whole bill. Nĩ ngũtwaraga. Nĩ andwaraga. Akarĩ wako ĩ. Ĩ? Karima. Kũ? Ĩ? Ĩ? Ũkarĩha bill na atumia matirĩhaga bill. Nĩ nĩ ndĩhaga na. Maugaga ũrĩhaga nĩkĩ by the way? Tondũ onake nĩ andĩhagĩra. Ah, kwa airĩtu maugaga ai wo niĩ ndĩmũrĩhĩre atĩa? Hau. Ciake agũtwara kũ? Tondũ ndikona ũngĩ ũyũ nĩwe ngũtũrania nake. Ĩ. Rĩu ndiguaga thĩna. Ndũiguaga thĩna? Ah, wow, makofi. Kwanza arahũrwo kĩrĩa kĩa brother. Oh, aindũrĩka. Ndona, nĩakũgiaga mũno ĩ. Ageri kũ imagine marĩa wĩyonagĩra ma. Na nĩguo hana kũhorera kĩrago ma. Oi. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra marks 5. Tũcoke kũrĩ atumia, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku mũndũ ũgwĩtwo Jerry. Rose Jerry, gĩkĩ nĩ gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ, nũ wendete gwĩkĩra maũndũ make nduma-inĩ? Gũtirĩ. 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 Inyuĩ mwendaga maũndũ ma ũtheri? Tũige metha-inĩ. Gũtirĩ maũndũ ma nduma? Maũndũ nĩ ũtheri? Kinya oh sorry. Ah. Mauga. Mũndũ ũgwĩtwo Meshak. Ũgũtwĩrĩte atĩa? Nĩ agĩa kana ndanagĩa? Ndanagĩa. Ndanagĩa ĩ? Oi, nĩkĩ rĩu ma? Gatagatĩ kanyu inyuerĩ nũ wendete gwĩkĩra tũmaũndũ twake nduma-inĩ? Kamũira njĩkĩte ũndũ, nyambaga gũ take time ningĩkamwĩra. Yeah. No anga ndoĩ, nĩ wamenya ũmũthĩ. Ũguo ambaga kũhithĩra hwaiti. Ehe, ta rĩu ĩ, nĩ kuga atĩrĩ, nũ secretive, nũ ũtendaga tũmaũndũ twake, ambaga kũhithĩrĩra we. Wanyita ĩ? Merewa. Mauma haha mũthimũrwo ĩ tiguo? Ti mũno. Sawa. Hanini. Ithaa ici. Hanini. Haya, acio nĩ mate marks 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy Njeri. Nancy Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Haya. We na mwendwa waku nũ mũheani mũno? Ithuerĩ tũrĩ aheani, no niĩ ndĩ mũheani mũno nginya nĩ arakaraga nĩ indo ingĩ ndaheana. Ũguo nĩwe ĩ? Ĩĩ, niĩ ndĩ mũheani mũno. Kĩrago tanyita maiki wega nĩkĩ ũrakiuga? Tũrĩ aheani no mũno nĩ niĩ. Reke anjĩre ĩmwe. Okay, ithuothe tũrĩ aheani. Nĩkĩ ũragĩcokia? Ũgĩcokirie ũrĩa ndĩ. Ya mbere ugire tũrĩ ithuothe tũrĩ aheani. Na nĩkĩo tugire atĩrĩrĩ, ndũngĩgeria kũhĩngĩca kĩgeranio-inĩ. Nĩkĩo tũmwĩrire atĩrĩrĩ, hũthĩra sekondi ciaku we. Wega. Ĩ nĩ thiru. Nĩ thiru tondũ rĩrĩ nĩ ugire. Kĩrĩa kĩa mbere, anja ya mbere acokie uga. No acoka uga atĩrĩrĩ, no niĩ ndĩ mũheani mũno. Ona nĩ ũrakaraga hea. Ona kaba ũkiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ Andũ acio nĩ makorwo magĩte marks 5 nĩ amu mũthuri wake egũtwĩrĩte anja ti we ti mũtumia wake kana we nĩ o erĩ. Haya, tũthiĩ kwa mũndũ ũgwĩtwo Meshak. Yes. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Nĩguo. Thikĩrĩria kĩũria. Gatagatĩ kanyu. Haya, gatagatĩ. Sorry. Gatagatĩ kanyu inyuerĩ. Nũ ũkenagio nĩ gathauti ka mbura? Gathauti ka mbura? Ĩĩ. One kau. Gathauti ka mbura? Ĩĩ. Mũndũ ũrĩa ũkenagio nĩko? Ĩĩ. Na nĩ akomaga mũno. Ĩĩ. Nĩwe wĩ haha mbere yakwa. Nĩwe? Nĩwe. Ma. Ĩĩ. Gathauti ka mbura tiga tu. Of course nĩ tũĩ harĩ gĩkeno gĩũkaga waigua gabura ĩ. Nĩkũ kau. Kabura nĩ Kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Mũno mũno kũrĩ arĩa ma sorry. Nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mahatarĩ. Ĩni nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya kĩrĩa. Mũndũ ũgwĩtwo Rose. Gatagatĩ kanyu inyuĩ rĩ, no wendete gathauti ka mbura? Obviously rĩrĩa mwĩ nyũmba na mũrĩ erĩ, mũkenagĩrĩra mbura mũrĩ erĩ. Mũrĩ erĩ. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩkenerera wĩ wika. Yeah. Oh. Ũraria ũhoro wa kĩ? Wa mbura. Oh, nĩngũrĩte. Nĩngũrĩte. Aya, ũgũtũhete anja ĩrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Rose? Ngũgĩte mbura ĩkenagĩrĩrwo nĩ both. Both. Yeah. Rĩu marĩ. Rĩu mai. Rĩu mai. No mwetereire haha i? Mwetereire haha ciĩko? Okay. Haya. Nĩ kĩega, nĩ gĩa kũu. Andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago. Nĩ muona ũrĩa andũ mateaga max? Kĩrago, ũthikĩrĩrie kĩũria. Kĩrago ĩ. Ĩ. Gĩkĩ nĩ ũra gĩa kũgwa. Kũgĩa kana kũgwa? Kĩrehwo. Haya, gĩkĩ nĩ kĩũria gĩaku. Ũthikĩrĩrie kĩũria. Gatagatĩ kanyu inyuĩ rĩ, we na kĩndũ waku, no wendete twana mũno? Nĩ mwendwa wakwa. Nĩ mwendwa waku. Athuri na atumia tũgwĩtia gacai na gĩtheri na kĩ nyũmba ũkiuga areherwo kĩrĩa. Nancy. Nancy Gatagatĩ ngũria Nancy rĩngĩ. Gatagatĩ kanyu inyuĩ rĩrĩ, ũrĩa tũkũrire na harĩa thutha rĩ, nũ wendete twana mũno? Ithuothe. Kwanza niĩ nĩ itarendete mbere. Nĩ aratũmire nyende. Acoke oke haha ngũgũithie. Andũ acio nĩ makorwo magĩte max 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Nancy egũtwĩrĩte nĩo erĩ. Na kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo tũthiĩ mwena wa atumia. Tũrie atumia mũndũ kĩmwe kĩmwe nĩguo tũikĩrie. Tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Rose Njeri, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Na Rose ndĩrakũria atĩrĩrĩ, no ũthikĩrĩrie kĩũria. No hĩndĩ ciothe akoragwo thimũ-inĩ? Obviously nĩ Meshak. Iyo ndakũra kufikiria. Kĩu nginya ndũreciria? Nĩkĩ? Tondũ ona thaa ici ũngĩmwĩra aikare harĩa thĩ noyo. No thimũ? Ai, kawaida. Biũ? Biũ. Ndacamba. Meshak arauga nĩ acamba. Haya, andũ acio nĩ megwetera max 5. Nĩ amu nĩ ma egũtwĩrĩte atĩ mũthuri we na thimũ cio tũtikwaria mũno. Nĩ tiki. Tikwaria mũno. Anyway, tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Nancy, kĩũria gĩaku kĩa max 5. Nancy ĩ. Ĩ. Nancy ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie kĩũria. Haya, wĩharĩirie? Ĩ. Mũno. Haya, hũthĩra sekondi ciaku 30. No mũno mũno wendete gũikara e freestyle nyũmba? Ithuothe. Wĩna ma? Wĩna ma? Na tiwe, tiwe aingĩra nyũmba arekagia iga indo ciothe thĩ? Niĩ ndaya space ĩyo ĩ. Ithuĩ gwĩ kaũndũ twĩkaga. Sawa. Nĩ ithuothe, nĩ ithuothe. Ĩ, ndũgatenderie. Ĩ, rũgamĩra o hau. Rũgamĩra o hau. Na rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio kwagĩra rĩ, okorwo nĩ agĩa hagia, okorwo ndanahĩa, tigana nake. Ũndũ gwĩtĩkĩra. Acio nĩ roho aruta. Andũ aya marauga o erĩ nĩ mendaga gũikara me freestyle nyũmba. Ti atĩ rĩu nyina wa Ciro. Waumĩra na hau ũguo kĩrĩa rĩ. Ti kũingĩra nyũmba ũtinde na kĩmũbuto kĩrĩa watinda nakĩo. Ũgĩthiĩ ngobia burana. Wanjiru eho? Wanjiru akĩrĩ ho? Wanjiru ndarĩ ho ĩ. Hena thandai. Mwarĩria ũhoro wa kĩ inyuĩ? Thandai akĩrĩ ho. Na by the way, ũrĩa ũratwĩrorera, ũngĩenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ, namba no ĩyo 0797 444 000. Ũrorirwo atĩa nĩ mwago ũyũ tũrĩ naguo haha? Ta imagine above mwago ũyũ wa wendo, ũkainũka na voucher, ũkahonokio shopping. Ũgacoka ũkainũkio na kanyamũ kangĩ. Haya, Tucokererie tuthie na mbere na ciũria. Tũrathiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Meshak mwena wa athuri. Ciũria cia Max ithano cia mũico. Meshak. Here I am. Ĩ. Niĩ ndĩ haha. Gĩkĩ nĩ ũragwa itiguo? Ndingĩtĩkĩra. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Ya. Thikĩrĩria kĩũria. We na mwendwa waku. Ĩ. We na mwendwa waku. No mũhoi mũno. No mũhoi mũno. Niĩ. Nĩ mũhoi mũno i? Mũno. Yaani Meshak wĩ mũhoi mũno. Ya. Yaani Meshak wĩ mũhoi mũno. Ya. Wĩ mũhoi. Piũ. Wĩ mũhoi. Ya. Kĩũria ũcio ũragĩtheka. No mbotia nĩ kũhoya kĩ. Kũringana na ũguo wateterithia hau ĩ, amba ũtwĩre nĩ kũhoya kĩ. Nĩ mahoya ma mwathani. Kaĩ kĩndũ gĩkĩ kĩhoyagwo nyũmba? Kĩndũ gĩkĩ kĩhoyagwo nyũmba? Ndũyũ no athiĩ kũhoya cumbĩ kwa jirani. Gũtirĩ kĩndũ gĩkĩ kĩhoyagwo nyũmba i? Kĩ? He mahoya ma mwathani ĩ. Na me mahoya ma kĩrĩa ma mũthuri. Niĩ mwĩroreri ndamenya ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ mahoya ma mũthuri niĩ ndiroĩ. No rĩu rero ũcio atĩrĩrĩ gũtiramakania onake nĩguo atũririe nĩ mahoya marĩkũ no atwĩra atĩrĩrĩ kana nĩ ma mwathani kana nĩ ma cumbĩ kana nĩ ma mũthuri kana nĩ ma kĩ nĩwe. Andũ acio nĩ megwatĩra Max ithano. Nĩamu mwĩroreri wa Ithaga TV. Mwĩroreri wa Ithaga TV. Mwĩroreri wa Ithaga TV Meshak nĩ Meshak mũthuri ti Meshak nĩ mũhoi mũno. Nĩ mahoya ma mwathani. Kumanagia na hau tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago kĩũria gĩaku kĩa mũico kĩa Max ithano. Gĩkĩ ma kengwĩre mawĩte mwathani. Ngai nĩ aiguĩte. Ndĩna anja. Aya, ndĩrakũria atĩrĩrĩ. Haya, wendete mwendwa waku agĩkoma na kĩ ũtukũ? Okorwo hena kĩndũ particular no ũtwĩre. Cokera ũhoro ũcio. Kĩrago. Kĩrago. Nona hĩndĩ ciothe gwatuka. Hĩndĩ ciothe itiguo. Rĩu nĩ mwathiĩ kwĩigĩrĩra. Wendete mwendwa waku agĩkoma na kĩ ũtukũ? Ta rĩu hena mwerekeri wakwa, sorry, he mũndũ njũĩ wenda thiĩ kũhũra thutha-inĩ atwĩraga endete mũtumia wake agĩkoma na t-shirt yandĩkĩtwo Kibaki tosha. No gĩtwĩre we. Mwĩroreri. Niĩ hakwa nyendete akome atarĩ kĩndũ. Mwalimu wangu. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Kegwire. Akorwo nĩ agĩa kahagi kega gathaka no kũndanagie. Oh my God. Nĩ kegwire. Andũ acio mothe nĩ maratĩra Max ithano. Niĩ ma icio niĩ icio ngari ũkũrũ. Icio ndingĩaria haha. Athuri. Ũhoro wanakinya hau ĩ. Athuri, ũhoro wanakinya hau rĩ. Heana he mwathani. We mwĩroreri tũtigũtenderia icio tondũ ũhoro wanakinya hau kĩũrũgamĩre oro hau macio mangĩ ni thutha wa hema anyway ti maitu. Haya, kumanagia hau ni amutwarikie na family ya The Kiragos turaingira muthako wa ciiko na tukwambia na family ya The Meshaks. The Meshaks, karibuni sana. Ageni taya. Ageni taya. Oh, okwenda mbia. No kwenda kwa mbia. Ni kwa mbia. No urambia. Haya, thoga thoga thuhani. Haya, oya kamwe. Murekeri wakwa gwitwo Mũrĩithi Aranja no hakore handĩkĩtwo kĩũmbani, erĩte ciũmbani. Next time kĩũmbani. Rĩu ũrĩa ũgwĩka mũndũ ũgwĩtwo Rose ndagũkorwo akĩaria, we nĩwe ũgũkorwo ũgĩcokia na Mike kĩrĩa ũrona agĩka, na gũtirĩ kũiyĩra. Ona nĩahithĩte, thengio mũno nĩ kũhitha. Reke tuone nĩkĩĩ kĩandĩkĩtwo. Nĩkĩĩ ũrakĩruta rũrĩmĩ? Haya, na mũndũ ũgwĩtwo ũmenye nĩ max 10. Na nginya hau tukinyite tutiũĩ nĩ ramania marainũka na shopping voucher ya ciringi 5,000 by the way tutiũĩ. Reke tuone na sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Neti. Mabati. Pura. Riũa. Mweri. Wacokia sekondi ya 30. Ndacio nĩ magĩa max ciao 10 cia kĩndũ kĩa mbere. Na sekondi ya 30 by the way. Kimwe kimwe kĩhagie, kimwe kĩhagie tondũ nĩguo nĩguo ũrenda. Haya, iga mũcinga thĩ. Sorry Mikey. Na ona ngoke na kũu rungu no ũnjĩre ngũrutĩre, no tũrutanie tuothe. Ũcagũre kau kena kũu rungu i. Ĩtiguo. Ĩno nĩ mũroya i? Ĩno. Rose. Kabisa. Kabisa. Ekũrutaga kũ mabati. No hitha wega tondũ wamuonia nĩtũkũ disqualify. Mabati ndiũĩ mekumaga kũ. No nĩ ũkũroraga igũrũ. Nĩ ũkuonaga okĩte oro wega. Ĩ tondũ arathiĩ ambatĩte. Auma mabati, ndaigua ngambura, ndaigua riũa. Acoka okekĩte atĩ. Akinya riũa-inĩ ndamenya rĩu nĩ akuhĩrĩria. Haya, na sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Meshak cirambĩrĩria thaa ici. Ugali. Sufuria. Yeah. Oya Mikey, nĩagĩa? Nĩagĩa. Nĩ bata mũtikanyitanĩre. Ũcio nĩ max kĩbaũ. Anjokererei haha. Tondũ rĩu niĩ ndiũĩ aya mangĩka rĩu monyitanĩre arabu. Haya, family ya The Kiragus. Ageni taya, mwamonire kũ? Ageni taya. No gũithaga TV. Meshak. Yes. Ha tũkinyĩte rĩ. Ona ithuĩ tũtiũĩ nĩa marainũkia voucher. Ũguo mũtigakorwo mũgĩkena mũno. Tũkanire. Nancy arenda kũndũ kũhorere. Nancy. Rĩu ndũkamuonie. Nancy. Nĩ Nancy? Nancy, Nancy Jerry. Ĩno nĩ mũrainũkia itiguo? Kuona ũrĩa ũraka. Nĩ gwĩciria. Haya, sekondi ciaku 30 cirambĩrĩria thaa ici. Chai. Kaĩ mũtikanyitane. Mumahoya nĩ megũthiĩte. Mũtikanyitanĩre, nĩ mũgũtũhe kahinda karitũ mũno. Meshak, oya mũcinga waku. Sorry Kirago, sorry. Ũigua nĩ kaui. Oya tũtatũ. Ũndũ o wothe no ũhanĩke, nĩ warĩkia i? Reke tuone. Haya, sekondi ciaku 30 mũndũ ũgwĩtwo Nancy Jerry cirambĩrĩria thaa ici. Mboga. Ai. Studio ni wakanire. Jerry, Nyita no rĩmwe. Wee, batiga batiga. Ha batiga. Majesty. Ni moto sana. Yes. Mwĩroreri ũguo nĩguo kũhana gũkũ kwa Ithaga TV. Na ũguo nĩguo tũkaga tũkajibamba gũkũ kwa Ithaga TV. Tũtirabatara matinyitanĩire. Andũ acio haya haya kũringana na IBC matinyitanĩire. Haya ũguo tũgwĩka tũgũkorwo tũkĩreherwo iheo. Tũgũkorwo tũkĩreherwo iheo citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũmenye ona ndirĩ ndĩramenya nĩa marainũka na voucher no tũgũkorwo tũkĩnengerwo maumĩrĩra macio. Mane marainũka na shopping voucher ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000. We ũrenda gũka gũthaka mũthako wa kĩndũ wa niĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Gĩkĩ nĩ gĩtonga gĩa kũrĩa Rwai gĩtagwo Sam Wainaina. Sam Wainaina ũhoro waku? Sam Wainaina ndendaga maũndũ maingĩ. Nĩ mũcori mũnene wa Ithaga TV na ndendaga maũndũ maingĩ. Ona itonga itiendaga maũndũ maingĩ. Ciendaga gũkorwo cihorerete oro wega. Ngwĩre nginya no tũbundithagie Gĩkũyũ gũkũ. Inde kũira akoragwo na tharĩ ya Gĩkũyũ. Nĩ hĩndĩ ena tharĩ. No nĩwe ũtũbundithagia. Voucher nĩwe arĩa me thutha mambe mamĩone nĩ ma nĩ ya ma. Shopping voucher ya ciringi 1000 na ĩngĩ ciringi 5000 ĩrĩa yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors. Na no akĩona nĩ mbeca cigana niĩ ndimũhenagia ti 500 nĩ 5000 ĩkahũrwo stamp na ĩkahũrwo signature hau ũguo. Na ona by the way ko expire kuoywo ĩka expire 2024 by the way. Imagine ũngĩenda kũmĩiga no ũkorwo ũkĩmĩiga. Tũkorwo tũkĩonia maumĩrĩra. Haya. Family ya The Meshaks marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ, point ĩngĩ na ĩngĩ. Ti point 10, ti point 20, ti point 50 tondũ matinakĩgĩa ciothe. Nĩ amu o kapu ĩrĩ na point 50. Marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ. Point ĩngĩ na ĩngĩ, point 35. Now family ya The Kiragos akuma kuria Kariobangi South. The Meshaks ni akuma kuria Riabai Kiambu. Now family ya The Kiragos kuma Kariobangi South marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ. Ti point 10, ti point 20. Ona matirĩ na 50 nyamu matinagia ciothe. Marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ. Haha nĩho tũramenya nĩa marainũka na shopping voucher ya ciringi 5000 kuma kwa kambuni ya AMG Realtors kwĩ arĩa megũthiĩ Naivas mamĩige either meterere mũthenya ũrĩa gũgĩkaruma. Onao nĩ mageria kĩtuge nĩ mageria onao nĩ mageria kũrũa mbara yao. Ĩndĩ harĩ harĩa andũ magĩthire makĩgwĩra, harĩ harĩa mathire morio ciũria, he handũ mateire no nĩ makĩgeria. Nĩ moka mageretie oro wega nĩ amu nĩ makorwo makĩgĩa ciũria cia ciĩko. Ĩndĩ tugaga gũtirĩ mũhotwo na mũhotani gũkũ. Tugaga atĩ mũico mũico mũtikaigwe mũkĩmaka nĩ amu kũrĩ o arĩa mainũkaga na voucher ona mũngĩũka namba 2 mũtikaigwe mũgĩkua ngoro nĩ amu mũico mũico no mũhaka tũriuma na arĩa marĩkĩhotana. Ũguo no wega gũkorwo makĩmenya atĩ ona mũthenya ũngĩ no makorwo magĩũka nĩguo makorwo magĩthaka oro rĩngĩ. Ĩndĩ nao marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ kũringana na ABC Ithaga TV, marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ. Tuone nĩa marainũka na voucher. Marĩ na point ĩngĩ na ĩngĩ, point 40. Sasa hiyo yote iko ya nini? Mũndũ wĩtwo Nancy ngoro. Haya, tũkorwo tũkĩnyita ũgeni family ya The Meshaks na moke na karwĩmbo kaina karwĩmbo tũine karĩkũ? Na wae mũcinga kaĩ warĩ gĩtukanĩrwo? Ndatukanĩrwo. Na mwakorwo mũgĩhota mũkĩhotwo na max 5. Karibuni sana haha. Karibuni sana. Karibuni, karibuni, karibuni. Wow. Ngwire. Gũthiaga ũkanyitanĩra. No my mũrũĩte mbara by the way. Ĩno kwĩrĩria maiki wega. Mũrũĩte mbara. No ndũkĩhe kanyamũ gokaga mũtikĩrekagwo mũkĩinũkio oro ũguo. Nĩguo. Ĩni. Gĩtiguo? Hena iheo na kanyamũ kangĩ. Nĩguo. Kana tũtangiuga haha rĩera-inĩ. Tũtikuga rĩera-inĩ. Nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu by the way. Nĩguo. Mwĩna wendo mũthaka mũno makĩria na to wendo hi gĩkeno ni mũikaraga ũguo nyũmba? Tũikaraga ũguo. Mũtikĩrĩ akeni mũno? Tũrĩ akeni. Ĩno by the way nĩyo ĩtagwo perfect match. Ya mũndũ na mũkũrinũ. Wega tini ndauga ũguo. No ũguo ũguo. Reke ngorwo ngĩkũhe sekondi cigana ona sekondi 30 ũtwĩre wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kĩndũ wa niĩ wa Ithaga TV. TV nĩ imagine wĩroirwo nĩ andũ mũciĩ maikarĩte mũciĩ magĩkwĩrorera gwa TV. Manjĩroreire. Wakorwo ũkĩigua atĩa na kuga atĩ no mainũkia kĩndũ na nĩ twahotwo nĩ wendo wanyu. Nĩguo. Nĩ thengiũ mwĩrori wa. Na feeling ĩkũhanaga atĩa ya ciũria? Ndima nditũ yuma haha ĩkũrarĩire hau ũguo. No nĩ ndakena. Nĩ thengiũ mwĩrori wa Ithaga TV. Na nĩ twakena nĩ tondũ wa tabarĩra ya ũmũthĩ na nĩ twaigua ngoro citũ ikenete. We wĩ mũciĩ andũ arĩa ningĩenda kũgeithia no nyende kwambĩrĩria na andũ othe arĩa metanĩtio na kanitha wa Priesthood Kamũtĩ-inĩ othe harĩa marĩ harĩa Kenya othe yarũma ona nja ya bũrũri ndĩmere Ngai amarathime na amĩke wega. Kũrĩa Rĩabai twĩna thayũ ona andũ othe a Equity Kiambu harĩa ndutaga wĩra nĩ njũkĩte. Ũhoro wĩgiĩ kĩhiko? Reke njuge atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ kĩega na gĩcama. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga gũtirĩ wendo ũngĩhota kũbĩzwo hatarĩ na Ngai. Koguo maũndũ maya mothe ũrona na gĩkeno gĩothe gĩkĩ tuona twĩ nakĩo gĩothe kiumanĩte na harĩ Ngai. Na makĩria ma maũndũ mothe ithuene tũkahingũranĩra ngoro. Ũngĩaga kũhingũkĩra mwendwa waku ngoro hau wĩ mũciĩ hĩndĩ ciothe mwĩkoragwo mwĩna mungu ngoro-inĩ cianyu kana mũgakorwo mwĩna ũritũ ngoro-inĩ cianyu. No ũndũ ũrĩa ningĩmwĩra mũkorwo mũhingũkanĩire ngoro na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra. Wow. Haya tuige kuma kwĩ Rose. Rose twĩre na njĩra nguhĩ wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gwa kĩndũ wa niĩ gwa Ithaga TV na ndũnakĩinũka moko matheri na hena kanyamũ kangĩ wakorwo ũkĩigua atĩa na ciũria cikũhanaga atĩa na ũtaro wĩgiĩ kĩhiko. 30 seconds. Okay, first nĩ ndakena nĩ gũka gũkũ gwa Ithaga TV na eroreri othe. This is a show ĩrĩa inyuothe mũbatiĩ gũka kũgeria. Okorwo hau wĩna mũndũ mbere nĩ tũretha andũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtarĩ no tũmwethere. Nĩ hao. Nĩ hao. Okay, twĩrwo nĩ hanyu okorwo ndwĩna mũndũ nĩ ũngĩoka no hau nĩ haku. Rĩu no next time nĩ ithuĩ tũkarĩa voucher. Lakini the James tũmwetheire harĩa nja no nginya mũtũikie mbere mũtinde tũcinda ũguo. And to the marriage. Kwĩ marriages reke njuge marriage nĩ gũkirĩrĩria. Ti hũthũ na ti nditũ nĩ ũrĩa ũkũmĩoya. Yes. Wakirĩrĩria ũhotani wĩ kũrĩ we. Eni. Yes. Yeah. Thank you very much. Haha iheo ciĩho ndienda kũmũikĩria voucher ndikorio harĩ ĩrĩ. Iheo hakoragwo na nyingĩ by the way. Ta rĩu haha ũguo thĩinĩ hena indo ingĩ no nĩguo ngũcamithie cama wa gũka gwa Ithaga TV rĩ. Ta imagine ũkĩamũkĩra kĩndũ ta gĩkĩ ũguo. Nĩwona? Na nĩ ya kuma AMG Realtors. Na nĩ tũĩ andũ aingĩ mendete black, nĩ tũmũĩ mũno. Nĩ t-shirt thaka mũno makĩria nĩ weyo na hena iheo ingĩ o haha thĩinĩ. Hena ngobia, hena iheo ingĩ, heni cia kuma kambuni ya AMG Realtors. Haya, amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG. Tũmahũrĩre makobi. Cokereria hau ũguo. Haya, tũnyite ũgeni family ya The Kiragos. Kengwire. No nawe mũcogothi mũno. Mũcogothi wega biũ. Wona ii? No nĩ ithako hotaga. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Kĩrago na njĩra nguhĩ mũno makĩria twĩre wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV. Ketwambie na Nancy nĩguo nawe ũkorwo ũkĩhinga. Wakorwo ũkĩigua atĩa gũka gwa Ithaga TV kĩndũ wa niĩ na atĩ nĩ inyuĩ mũinũkia shopping voucher na ciũria cikũhanaga atĩa na kwa Ithaga TV kũhana atĩa? Niĩ nĩ ndaigua wega mũno. Ndakorwo na fan na Ithaga TV nyambe njuge nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhe this opportunity na kuoya the fact that nĩ mũra support kĩhiko kana family tondũ ona Ngai akoe Ngai wa family. Yes. Na atĩa ũngĩ? Ciũria cikũhanaga atĩa? Ciũria ciuma njega biũ. No nĩ roho mũtheru wakinya handũ ariai. Ingĩ ciuma challenging no tondũ ũndũ wothe nĩ njũĩ tũkwambĩrĩirie na Ngai. Nĩkĩo maũndũ magĩra twatuĩka winners. Na andũ magĩe family na tũmũndũ tũrĩa tũretua hau kũhikania gender the same matige ũrimũ. Good. Family ĩna cama. Yes, nĩ thaka. Haya, tuge kuma kwa mũndũ gwĩtwo Kĩrago. Na njĩra nguhĩ mũno makĩria, niĩ ũrĩa njĩkaga rĩ, tanyita. Taheana ũhoro menyitĩte hehe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Ti ũndũ wa kawaida. Gũkorwo atĩ twatuĩka ahotani a voucher ĩno. Yes. Ũndũ wa mbere nguga nĩ atĩ ona gũkorwo atĩ tũkĩte Ithaga TV ti ũndũ wa kawaida, nĩ tũroga nĩ thengio. Na kĩndũ kĩngĩ niĩ ngũ appreciate nĩ atĩ ũndũ wothe ũngĩanjĩrĩria na Ngai nĩ ma Ngai ndarĩ akũrekania. Ti kuga atĩ matikwanjĩrĩria na Ngai, no nĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi. Gũtingĩa mũhotani na gũtingĩa mũhotwo. Na ti kũhota nĩ mahotete maũndũ mothe. Kũnyite gũkorwo atĩ nĩtwanyita maga kũnyita. Ndĩna hopes next time no mũkacinda. Ona nĩ marks ithano peke yake ta imagine. Kĩu kĩngĩ nguga nĩ atĩ ũndũ tondũ wa gũgĩkora haha ta ũguo nĩndĩraririkana hwaĩ rĩrĩa twaragia na ũmwe wanyu. My wife arathire toro. Ndĩramwona ndĩraigua gũthiĩ toro. Reke hoya hoe. No gĩtũmi ndĩrahoya niĩ ndĩraigua by the way ndiarĩ nginya na ngoro ya gũka nĩ ũndũ wa guoya, but rĩrĩa ndĩrahoire ndĩracokire Ngai ngatho atĩ nĩtũkinyĩte na tũkarĩkia maũndũ macio mothe na tũgatuĩka ahotani. Ti ũndũ wa kawaida. Wow, thank you. Ngai mbere. Okay, ndũkauge atĩ nĩ yurĩirwo anga nĩ ĩgĩire maĩ, atĩ nĩ ngũnũhire, anga kĩ. Ta rĩu nĩ njũĩ ndũharũkagia ici. Nĩ ũharũkagia? Tauga nĩ ũharũkagia. Nĩ wĩkĩraga nyamũ icio. Haya, amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ya AMG Results. Mahũrĩre makobi. Yes, na nĩ ingĩenda kũgeithia aciari akwa. Nĩ ingĩenda kũgeithia aciari akwa arĩa me Murang'a na arĩa me gũkũ Nairobi Kariobangi. Nĩ tũroga nĩ thengio nĩ tondũ nginya nao nĩ one of our part ya gũtũ support through mahoya. Nĩ tũra appreciate mũno. Ona arata akwa othe arĩa tũraruta wĩra nao kũrĩa Rũthuri town. Nĩ tũra appreciate amwe nĩ ngũmerĩte nĩ ndĩroka koguo nĩ makuona. No ũndũ ũcio ti ũndũ wa kawaida. Na ndikũriganĩrwo kwĩra kijana ũmwe tũrutaga nake wĩra etagwo Charles na Maina. I really appreciate them. Great. Abotige. Ĩni gĩcokererie irĩu. Na ũrĩa ũratũ introduce na TV na Ithaga etagwo Shiro kana She. The nĩ mararĩ gũkũ the cuteness. She favored. Nĩo maramwĩrire gũkũ nĩkuo maũndũ marĩ. Na nĩo mainũkire na voucher by the way. Nĩ arata a hakuhĩ. Na rĩu na inyuĩ mũrehe angĩ tiguo? Na aya marehe angĩ tiguo? Nĩguo nao magĩa rĩ makamagaĩra. Tiguo? Haya, cokererei hau ũguo. Asanteni sana. Yes, family kuma family ya The Meshaks na family ya The Kiragos. Na muthenya wa umuthi family ya The Kiragos kuma kuria Kariobangi South ni makora makiinukia shopping voucher ya shilingi 5,000 kuma gwa kambuni ya AMG Realtors. Wewe urenda guka mwago wa kindu wa nie aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba 0797444000 ũtuĩke wa kuga nĩ ũrenda gũka ũbatara gũka gũthaka na nĩ gũkorwo ũkĩingĩrio draw-inĩ ya gũka kwĩhotahũtanĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa couples game show ya kindu wa nie. O nginyagia muthenya ũngĩ tũmere bye bye. Bye. Thũ ciakwa cianyona nĩ cikanjũria kaĩ ũrokagĩra ndibei tene atĩa ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Immanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we ndingĩriganĩrwo gũcoka haha.